Thiko ithathatũ kuma mũrwaru wa mbere kunyitikana na murimu wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ, na beno ithiĩte na mbere kwongerereka na gũkinyeria arwaru mũgwanja arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ, gũkĩhũgwo atĩ na beno ya gũthiĩ na mbere kwongerereka. Today we have received confirmation of another 3 cases of coronavirus. Kuringana na riboti irekereirio ni Minister wa Ugima wa Mwiri Mutahikagwe, gatagati ka arwaru atatu aria maumirira mao marekereirio kiroko kia umuthi ni mutumia na muthuriwe aria maigirire guku bururi-ini kuma mucii munene wa Spain Madrid makihitukira Dubai mbere ya gukinya guku bururi-ini tariki 5 mweri uyu. Murwaru wa gatatu akirikana ni raia wa bururi wa Burundi uria waingirire guku bururi-ini kuma bururi-ini wa Dubai tariki 17 mweri uyu. And this one was picked by our surveillance team with high temperature during routine screening at the Jomo Kenyatta International Airport. Kwongerereka kwa namba ya andu aria mari na murimu uyu riu ni gutumurite haho, yani andu igana mangikorwo makuruhanire na arwaru aya, undu ria thirikari yugite ni racarania nao mbere ya murimu uyu gutherema makiria. What we are doing now is that tracing of persons who may have come into contact with these patients is now ongoing. Gukinyeria riu makiria ya andu 110 ni mathimitwo magikoirwo gukorwo na dariri cia murimu uyu, mugwanja magikirwo mukonde gukorwo na murimu uyu, 18 magithie na mbere kuigwo keheri-ini thibitari-ini wa Bagathi, na wangi matanyihiire 30 makirekererio gucoka micii-ini thutha wa uthuthuria kuonania matire na murimu uyu. Akenya ni mathingatitwo kugacirithia ikero cia utheru o hamwe na mitaratara iria rutitwo ni thirikari niguo kurigiriria gutherema kwa murimu uyu, riri na waria marekereirio gucoka micii-ini thutha wa uthuthuria kuonania matire na murimu uyu mathiete na mbere kuhinyiririo meige keheri kwa ihinda ria thikũ 14 ta uria thirikari yendekithitie. Handu-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.